usijali. Thutha wa ihinda rĩa kũnyamarĩka harĩ Akenya arĩa maramatha motungata ma ũrigitani makĩhũthĩra kandi ya SHA, rĩu rũhonge rũu nĩ rũyumĩrĩtie kuonania makinya marĩa makinyũkĩtio harĩ gũtigĩrĩra wagĩrĩru wa motungata maya nĩ wakinyanĩrio. Kuona arwaru aingĩ makoretwo magicoka mũhuko nĩ gũtharara kwa motungata ma kũhũthĩra mũtambo ũyũ harĩ kũmatha motungata ma ũrigitani, rũhonge rwa SHA nĩ rwĩranĩire gũcokia mbeca cia arwaru arĩa marahũthĩrire mbeca kuma mĩhuko yao rĩrĩa mĩtambo ĩno ĩtangĩrahũthĩkire. Indeed, it has been a challenging week. We've received comments from yourself, members of the fourth estate. You have highlighted cases where patients have suffered and where systems have not been put in place in the proper way. The patient by the name James Ngaruya Kanyore was a patient from Nakuru who went to a hospital called Sublime Hospital in Nakuru town, in Kenyatta Avenue, and he could not access service the first day he went there. His next session will going to be tomorrow on Monday, and we have also agreed that we are refunding the 9,500 that was paid. All patients who have paid out of pocket reach out to us and we will do the same for them. All the patients who have paid out of pocket. Ningĩ rũhonge rũrũ kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene Ndagĩtarĩ Abdi Mohamed nĩ rũtarĩirie kwagĩrithio kwa mĩtambo ya SHA kũrĩ arwaru othe arĩa meandĩkithĩtie kwa ihinda rĩrĩ. Rĩu agĩtarĩria atĩ mĩtambo yothe nĩ gũkorwo yambĩrĩirie kũhũthĩka ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mokĩte. We have a tariff and a benefit that has been gazetted clearly, because prior to it you never knew what you were entitled, how much was it, who is paying. All the county facilities have been onboarded and they have been supported with the equipments to ensure that they also digitize their systems. We have received assurances that those claims, the settlement of those claims will be prioritized and that those claims will be honored. Uthurimi wa mathibitarĩ marĩa makũhũthĩka nĩ Akenya naguo kagwetwo gũkorwo kinyanĩirio mathibitarĩ 1442 makĩrĩkia kwandĩkithio. All public hospitals level 2 to 6 have been contracted and are offering services to SHA registered beneficiaries. All our branches and the regional managers and all our staffs, the SHA staff across, have been deployed to all the facilities to make sure that patients get seamless services across all the health facilities. We do understand that in the last 6 days or so, we have encountered quite a myriad of issues. One has been member identification with the new portals. Ona kũrĩ ũguo rũgamĩrĩri wa SHA nĩ ũcakaĩte namba nini ya Kenya arĩa matahotete kwandĩkithia andũ a famĩlĩ ciao arĩa mabataire kũgunĩka na kandi ciao. Rĩu Akenya makĩũrio gũkinyanĩria ũndũ ũyũ mũtambo-inĩ mwerũ nenda-inĩ. We have as of today, 6th October 2024, registered a total of 12,704,548 members into the Social Health Authority. We have also noted that most beneficiaries are registering but not adding their dependents. We call upon all to add their dependents for them to access health care services as well. Kĩũria kĩa ũrĩhi wa mathirĩ marĩa matararĩhĩkĩte rungu rwa mũtaratara wa NHIF kĩyumĩria gĩkaro-inĩ gĩkĩ, rĩu SHA ĩkĩranĩra gwĩkĩrĩra kũrĩha mathirĩ mothe marĩa matararĩkĩtie kũrĩhwo rungu rwa mũbango wa NHIF kũrĩ aheani a motungata. Harĩ Kameme TV, Rĩtũrakwo nĩ Mbatarũ wa Mwangi.